Aya, Diburu once said. Narudi kwako bado. Furahia sana. Haitaisha. Usifurahie sana. Usifu. Sini moja moja. Diburu once told me. Diburu once said. Mama usiisema na kunywanga pombe. Aya. Hapo kamera huko. But you guys, Wacha. Wacha kwanza niwaonyeshe hapana. Asa You know. wenye mumeonyeshana na hadi mtakasema. Wacha nionyeshane. Anko Washiko. Ulikuwa unaitwa Anko Washiko. Hapana. Mama we Washiko. Alikuwa anasema, "Nijitagwo mama we Washiko." Tumacho ako hivi. Na wewe juu na mdomo mingi sana. Iburu wanse. Siaisema ndukanere mikoro ĩyo nĩ nyuaga njohi. Anyway, guys, now out of that, by the way, Ukaokoka. Ah, sikuokoka. I'm a brand ambassador wa Haya. njohi hau ĩtagwo Bond 7. Nona nĩ ndĩrakwĩrwo tigage kwĩhitha. Nĩ ndĩrakwĩrwo gĩtigage kũnyua wĩhithĩte. Tiga kwamba gũsanitize ũhoro ũcio. Sanitize, sanitize. Nyambĩrĩrie gũkorwo ndĩ thaa ici wakĩte na oh, for 2 years. Yes, Bond No 7. nĩ ũnyua wĩhithĩte ũguo Ĩĩ, ũgatheka. Anko hega Maita nĩtwo merĩ. ndĩretha. Hega nĩtwo ndĩretha. Nĩ ũkũnjĩra kana njũrie karaikũ. Karĩkũ? Karĩa tũgwĩtaga hĩndĩ ĩyo kũ. Ĩĩ, nĩ karĩkũ anjĩtaga. Atĩa? Ĩhĩ, kĩ- Atĩa atĩa kana twĩyũrĩrie. Ĩhĩ, tiga nake. Ah, tunataka kusikia hata Karaiko Ndari once said. Ah, well done. Hey, leo. We.